Ngai witũ we ũtũraga muoyo rathima andũ aku no rathima ciana ciaku Ngai mwathani mahingĩrie mabatara marĩa mao menao Ngai mũndũ wĩna mũrimũ Ngai ũmahonie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũndũ ũranĩtie ũteithio Ngai ũmũhingĩrie ũteithio ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo kiugo gĩaku nĩ gĩtheru mwathani na kiugaga gũtirĩ hĩndĩ kiugo gĩkaima ũguo mwathani na gĩtikae kũhingia mwathani ũrĩa ũgĩathĩte mwathani kĩhingie Mwathani agocwo kiugo kĩa muoyo Jesũ witũ anenehe mũrĩega mũrĩ andũ arathime nĩndoka kũmũmĩrĩria rĩngĩ tondũ ndĩmwĩraga njũkaga kũmũmĩrĩria na kiugo kĩa muoyo nĩ tondũ kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩ gĩtũragia andũ muoyo na kiugo gĩakwa kĩrĩa ndĩrenda kũmũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kiugo tu kĩmwe tu na kiumĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana wa mbere 4 kamũhari ga 11 kiugo kĩhũthũ mũno gĩkaiga atĩa arata akwa endwa kuona atĩ Ngai nĩguo atwendete rĩ ona ithuĩ nĩ tũkĩagĩrĩirwo twendanage mwathani agocwo I think kiugo gĩkĩ Ngai nĩ aranjarĩria mũno ũhoro wa kwendana wiki ĩno nĩ tondũ nĩ ndĩraheanĩte kiugo kĩngĩ gĩa kuga atĩrĩrĩ atĩ Ngai witũ we nĩ atwĩthurĩire na Ngai nĩ atwendete o ũguo tũhana Ngai nĩ aranjarĩria wiki ĩno thiĩ na mbere na kũmwĩra atĩrĩrĩ atĩ Ngai witũ nĩ atwendete na ndio nĩkĩ kĩratũma anjarĩrie njĩre ndĩmwĩre atĩ Ngai witũ nĩ atwendete ndiũĩ kana nĩ maũndũ marĩa tũragerera kana thĩ ũrĩa ĩhana ĩna maũndũ maritũ mũno ũgakora mbiru nĩ ciambatire mũno rĩngĩ andũ matirongererwo mũcara kana ũgakora maũndũ marĩa mothe ũgereka mahũthĩro mothe marĩa ũreka ũgakorwo me igũrũ mũno na maũndũ makaritũha mũno kuma hĩndĩ ya COVID kiugo kĩa Ngai nĩ kĩratwarĩria o rĩngĩ gĩgatwĩra atĩ Ngai witũ nĩ atwendete na nĩ atwĩciragia wega koguo ndoka gũkũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ o rĩngĩ gũka gũkwĩra atĩ tũrĩ arata ega a Ngai witũ na nĩ atwendete mũno tiga kuona maũndũ marĩa ũragerera o hĩndĩ ĩngĩ nĩ ndĩrarĩtio kiugo kĩu o wiki ĩno ngaiga atĩ tiga kuona maũndũ marĩa ũragerera nĩ maritũ mũno na twagĩrĩirwo kũgera kana ũkona Ngai witũ katatwendete oka gũkwĩra rĩngĩ o hĩndĩ atĩ Ngai witũ nĩ akwendete angĩkorwo Ngai witũ nĩ akwendete araiga atĩ ona ithuĩ twendane o ta ũrĩa atwendete kwendana nĩ gũtũmaga kũhumbĩrwo maũndũ maingĩ kana kwendana nĩ gũtũmaga tũhumbĩre maũru maingĩ mũno nĩ tondũ rĩrĩa wa enda mũndũ ũrĩa mũrigainie nake ndarĩ hĩndĩ agakuonera kahĩtia ona kanini rĩrĩa wenda mũndũ ũcio waku wandĩkĩte wĩra rĩrĩa wenda mũndũ ũcio ũkũroragĩra mwana ũcio rĩrĩa wenda mũndũ ũcio ũkũrutagĩra wĩra ũcio Ngai witũ araiga gũtirĩ hĩndĩ mũgakorwo mũtarĩ na thayũ mũgũtũra na thayũ hĩndĩ ciothe gũtirĩ hĩndĩ ũgokĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũkaiga atĩ ũmũthĩ ndirenda gũkuona thayũ wa Ngai ũrĩkoragwo thĩinĩ waku hĩndĩ ciothe gũtirĩ hĩndĩ ũgaikara wona ndirenda kuona mũndũ ũyũ nyandĩkĩte tondũ wendo wa Ngai nĩ ũkũiganĩte nĩkĩ araiga atĩ twendanage na ithuĩ tũrenda kwendwo reke twĩkage maũndũ mega nĩgetha andũ arĩa tũriganĩtie nao magatwenda na magakorwo na mbere kwenda gũkorwo magĩikara na ithuĩ kana kwenda gũkorwo makĩrutithania na ithuĩ tũngĩaga kwendana gũtirĩ thayũ ũkoragwo kuo ona kwendana thĩinĩ wa bamĩrĩ kũngĩaga gũkorwo gũtarĩ na wendo thĩinĩ wa kĩhiko gũkoragwo na maũndũ maritũ mũno kana gũkoragwo na challenges nyingĩ mũno koguo Jesũ Kristo aratwenda twendane maũndũ-inĩ mothe twendane kĩhiko-inĩ twendane mawĩra-inĩ twendane cukuru-inĩ tũngĩkorwo twĩ cukuru twendane maũndũ-inĩ mothe ũhoro wa atumia twendane o hĩndĩ ciothe okorwo nĩ mĩcemanio tũrathiĩ tũtige gũtwara bunjo reke twendane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo koguo Ngai nĩ aratwĩra atĩ twendane hĩndĩ ciothe tũtige gũikaraga ta andũ mathũra-inĩ tondũ gũthũrana gũtũmaga mahĩndĩ maku makorwo makĩdry yani ukorwo na bad vibes we nacio tondu uturaga we umenanite uturaga tu we utendanite twendane muno na twendana muno gutiri hindi tugaikara tutari na thayo family yaku igutura ekenete thiini wa ritwa ria Jesu Kristo okorwo ni taria tuciaranirwo nao ona twendane nao ni tuikanagia o uguo kuri aria tuciaranirwo nao no kiugo kia Ngai ni kiraiga twendane nigetha tuikare na thayo Ngai witu ni aratwira we ni atwendete na angikorwo ni atwendete
ona ithu twagereirwo kwendana kwendana thiini wa social media ini tigaga mundu aria oru thiini wa social media ini nawe ugathi go commentio nawe oru tiga gukuithia mundu ucio mangu wari ruthu wa mamwegirie uguo tigaga gukuithia andu angi mangu tondu ucio ni mangu marethera we wathie wakora mundu ni aritie ciang'ania oru nawe uga continue kwaria na kuu ni gukuithia mundu mangu koguo mundu uria urenda kurumana ni arumane mundu uria urenda kwaria wegarie mundu uria urenda kurathimana ni arathimane no reke tutige kunyitaga itemi tukamenaga andu we leke we umenyage mundu ucio ri oko ni arameno ni andu ri we witainwo na mundu ucio atia umuonaga atia koguo okoro nani unyonaga uguo ri unyonaga atia ni ukunuma tondu murata wakwa ni aranuma ni ukuruma muru wa nyukwa tondu sister ucio ngi waku ni aramuruma were mwitanĩtie atia na mundu ucio koguo leke twendanage no Ngai araiga ati ona kuri uguo twendanage twende ona thu citu twende andu aria matunyaraire twende andu aria matuonaga ta tutari kindu ni tondu Ngai ni araiga ati ni atwendete na tondu ni atwendete no nginya tugire life is spiritual kana angikoro life is spiritual know that all what on tari physical ni goka ku manifest koguo ri endanaga na wendana in spiritual realm wendo ucio no uratapa wendo ucio no urakorwo wi thiini waku na wendo ucio ni uri ukaga na ni uri ukagirira ugatuma andu magakwende ugatuma andu ugie na fifa andu maundu mari ureka kindu kiri urendia kindu undu uria wothe ureka ugatwika wa ku prosper maundu maku family yaku indo ciaku ciothe ni irathi na mbere wega no nduramenya ati ni tondu wendo uria wina guo ucio niguo wendo urakiririria ucio niguo wendo thiini wa spiritual realm kana physical realm wendo ucio niguo uroka na ugagukiririria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo koguo wiki ino ni ngoretwo ngiaria horo wa uria Ngai witu atwendete na uria twiciragia wega na uria meciria mega maria twendete namo koguo umuthi ndenda gukumiriria na ndoka gukwira ati tiga kunoga ni tondu ni urona maundu macio maku matirathi wega ni urona biashara iyo yaku ndirathi wega ni urona kihiko kiu giaku gitirathi wega ni urona maundu maria mothe uratangitete mwaka wa 2025 matirathi wega mwaka bado urioho na mwaka Ngai witu ndaroraga mwaka ona angikorwo ni Ngai wa season okaga ihinda riria riagiriire riake na kuheaga kindu kuringana na riria arona ni wagirirwo koguo leke tuikare twendanite twende mundu na uria ungi tondu Ngai ni araiga ni atwendete thiini wa ritwa ria Jesu Kristo koguo Ngai witu aromurathima Ngai witu aromwenda arotura mwaramagiria mihaka nyama mabatara maria maku anabatara Ngai witu aromahingia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai ni oe ni uramenda na ihenya Ngai witu ni akwendete koguo arotwika wa kumahingia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndiki kuhoya mutu subscribe kiugo kia muoyo YouTube ine Facebook watuona TikTok ine twitaga kiugo kia muoyo by Waithira na nitukenaga ni undu watu acio matu subscribe agira kana maga comment kana makaraiki ni tumahoyagira muno ona turia nini ni tumenyaga ati ni twendetwo ni Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndakuhoera muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ririkana muthikiriria wakwa Ngai uria mwendete kiugo kia Ngai kiiga atiriri muthenya wa umuthi ati utwendete muno gutiramakania ni maundu maria turagerera mwathani gutiramakania ni maundu maria maratuhingica thiini wa ritwa ria Jesu Kristo no kiugo kia Ngai ni kiiga atiriri Jesu utwendete muno na ni utwiciragia wega na tondu ni utwendete ona ithuĩ ututeithie twendane thiini wa ritwa ria Jesu Kristo andu aria othe manatuhitiria andu aria othe manatuma turire Ngai twahoya mwathani kumohera na twahoya kumenda thiini wa ritwa ria Jesu Kristo yes ni turimendaga na twamenda no turikaraga tumarorete no ni turimendaga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai witu we uturaga muoyo rathima andu aku no rathima ciana ciaku Ngai mwathani mahingirie mabatara maria mao menao Ngai mundu wina murimu Ngai umahonie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mundu uranitie uteithio Ngai umuhingirie uteithio ucio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kiugo giaku ni githeru mwathani na kiugaga gutiri hindi kiugo gikaima uguo mwathani na gitikae kuhingia mwathani uria ugiathite mwathani kihingie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndahoya kiugo giki mwathani gituike gia kuhingia thiini wa ngoro cia andu aku Ngai kana aria matuthikagiriria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria makwendete na aria matari makumenya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wendo
ucio Ngai mwathani utwendete naguo Ngai urotwika wa ku extend kwa thini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo hinya no hothani no waku Ngai thayo na gĩkeno nĩ gĩaku Ngai kiu nĩkĩo twahe andũ arĩa mwathani makwendete na arĩa magwetagĩrĩra Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthikĩrĩria wakwa nĩ mũrathime mũhe hinya no mũhe grace ya kwenda andũ arĩa othe manamũhĩtĩria kana andũ arĩa othe aiguaga ndangĩmenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twakwenda nĩ twakũrathima Ngai na nĩ thĩinĩ waku na mũrugo Jesu Kristo twahoya na twetĩkia amen. Ngai witũ aromũrathima Ngai witũ aromwenda aromwĩka maũndũ mega mũrĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.